Comrades power. Comrades tibim. Niguo gwatinda nja wa kanitha wa ACK Kavete County ya Kiambu kuria arutwo a thukuru wa Kavete Technical matuthurire ngui na kugiria arumiriri a kanitha kuingira kanitha-ini ucio gutabania igongona riao ria umuthi. Githagathago giki gitumukire riria arutwo aya aria mekuyiro ni matukuya marokire kanitha-ini ucio na kuhinga ihingo mathukangia indo iria arumiriri a kanitha uyu mahuthagira kanitha-ini na kumagiria kuingira makiuga mugunda uria kanitha uyu wakitwo ni wa thukuru yao. Muthi ti kwenda gwitu no ni kiriro gitu tukuhingagia tondu tuturite tutetaga o muthenya tuhingiro kanitha ucio acio kwanza ona ti andu a kanitha angikorwo muhunjia ni ekira mahiga muhuko uguo na bibilia uguo na agaikia mahiga ucio ni muici. Kanitha ucio ri ni maheirwo kotonda nona na kira kiratuma tuhingie kanitha ucio ri ni security purposes. Cukuru itu twina gate A na twina gate B niguo gate C yahingurwo niki na ina security ndiri na security gitio ndiri na security. Arumiriri a kanitha ni makomithirie giko giki na njira nene na mamenereria maabitha a borithi ni gwitikira arutwo acio guthi na mbere na guikara thiini wa kanitha na guthukangia indo ciao kuona matinaingirira ndugamano yo inde thutha wao kwihiriria ni maingirire na kuhuthira riera ria kuruta maithori niguo kuharagania kirindi kiria gikuyumiritie na njira nene. Tunakuja kanisani tunapata tumefungiwa. Tulikuwa na watoto, kulikuwa na fracas. Je, hao watoto wetu wangeumia? Sioni haja ya vita na kuingiliwa na technical, kwa sababu mambo haya tunaamini ya kwamba serikali yetu ndio peke yake inaweza suluhisha haya maneno. Arutwo thukuru-ini yo ni mahinyiriirie matigwitikira kanitha uthie na mbere kuona mugunda na nyumba ya kanitha ni wa thukuru itumirie matanaheana ni gwitigira ugitiri wao na riu kuri na hahau gatagati ka arutwo aria marugamagirirwo ni kanitha ucio matimenyekana ni makaroka thukuru Jumatatu guthi na mbere na mathomo mao. So sisi kenye tumefanya ni haki yetu na ni justice kwa wanafunzi. Comrade power! Comrade power! Arumiriri a kanitha ni moritie thirikari kuingirira niguo guteithiriria kunina ndugamano eno kuona ti bara yagirwo ni gukorwo ikirirwo na mendekithia thayo gatagati kao. Handu-ini ha Kameme TV Getwo Nduta wanyu the